kila Mkenya ambaye mshahara yake ni 30,000 na kuja chini, hakuna kulipa ushuru tena. Ni mĩario ya President William Ruto akĩranĩra itanya rĩa thirikari gũthengia igoti rĩa pay rĩrĩa rĩrengagwo Kenya rĩandĩke wĩra, kũrĩa President aratarĩirie atĩ nĩ ihinda wanji kwambĩrĩrie kwaũrwo mũrigo wa magoti ũrĩa akoretwo akuithĩtio thirikari ĩgĩtĩkĩra mũrigo nĩ mũnene, ona gũtuĩka noyo nyene ya ũigĩrĩire ciande-inĩ ciake. Mĩario ya President William Ruto ĩkambĩrĩria kũigĩrĩrwo kabirũ, kĩũria kĩa mbere arĩ nĩ mbeca cigana mũthũkomi wa mũcara wa ciringi 30,000 akwehererio kũrĩ arĩo ciringi itakinyĩte ciringi 800. Mũtaramu wa kĩgĩna Ruth Kenyanjui akiuga nĩ ikinya rĩega ĩndĩ ũndũ ũyũ ndũkweheria mũrigo harĩ Wanjikũ, kuona mũrigo mũnene ũrĩ harĩ marĩhi ma NSSF, SHA na igoti rĩa nyũmba. Pay nĩ ta 600 tondũ kwĩna SHA, kwĩna NSSF na no cirongerereka, na kwĩna levy. Ũngĩrora mũcara wake wothe rĩ, net rĩ ĩgũthita 25,000. Koguo rĩ kono mũnene wa CS araugaga icio ciothe nginya SHA na SHIF na levy Ruto rĩ rĩngĩ tũngĩronire nĩ mbeca nyingĩ ta 5,000, no rĩu 600 rĩ no mbeca nini. Ikinya rĩa President gataũrwo ta ikinya rĩa kĩũteti rĩgĩtanya kũnyihia marũrũ ma Kenya harĩ thirikari ya Kenya Kwanza, makĩria rĩrĩ twerekeire gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Gũkũ thĩ nĩkuo kura irĩ, andũ acio nĩo mena kura, andũ akwambatĩra na kũu tio mena kura ciĩ gũkũ thĩ. Koguo ũtongoria ũngĩkorwo ũgĩkenia andũ acio a thĩ, ona nĩ gũkorwo ĩgĩkenia kura ciao. Koguo also nĩ political narrative. Thirikari nĩ orotetwo na kwĩhiũhĩria na mĩena ĩngĩ, kuona rũhonge rwa ũgani wa magoti rwa KRA nĩ rwambĩrĩirie kũnora ũhoti waruo wa kwandandũra ũgani wa magoti, rũkĩoneka gũkinyanĩria mĩto ya ruo ya gũthinga mahoro marĩa magũtigwo nĩ kĩgĩna kĩrĩa gĩkũra na kweherio kwa magoti maya. By the time arauga nĩ kũ reduce taxes ya andũ arĩa mara 30,000 and above and below rĩ, nĩ thiĩte na mbere ĩkauga nao andũ arĩa othe arutia mbia, we ũkĩruta biacara ũkorwo nĩ ũrenda kĩndũ consider ta expenditure ũkorwo na item receipt. Nĩ kũmaanisha ona nĩ thiĩte na mbere na ĩkanyita andũ angĩ aingĩ. Rĩu haha rĩ no kũmũhinga maitho, wĩra no ũrarutĩka gũkũ na ti kũmaanisha mbeca itirarogocwo. Aingĩ a Kenya arĩa twaranĩirie nao makoneka gũkorwo arĩa Kenya akenu nĩ itanya rĩrĩ ndĩ makoneka gũkorwo na guoya na kwaga kwĩhoka thirikari, ona rĩrĩa yamerĩra ũndũ wothe mwega magĩthangania kana hihi makwĩhererio igoti na guoko kũmwe na macoke kũgũthĩrwo mĩena ĩngĩ kwa mũhiano magoti-inĩ ma biacara. Nĩ kwa ihinda rĩrĩ kana ĩgũkorwo ĩ policy ya thirikari nginya 2027 gũthiĩ na mbere, kana nĩ ũndũ tũreka kwa ihinda rĩrĩ nĩ twarĩkia ithurano ningĩ tũcokerio the 30%. Tũretigĩra mũno igoti rĩu kana deficit ĩyo ndĩkae kũreherwo andũ a biacara kana itoro mwena ũngĩ, tondũ mbeca icio arĩa irathiaga no nginya irĩbataranĩka. Thirikari no nginya twĩre atĩrĩrĩ, twaga kuoya igoti rĩaku rĩ na nĩ tũrenda gũgwakĩra bara rĩ, tũgũgwakĩra na igoti rĩau, kana ningĩ rĩ tondũ nĩ twaga kuoya rĩa aya methĩ rĩ, aya nao me igũrũ nĩ megũkĩongererwo nĩgetha magĩkabe aya methĩ. Ningĩ Akenya angĩ magatarĩria atĩ haha President arehĩka nĩguo kũgwa mbere mwena wa mũng'ethanĩro ũrĩa ũkoretwo kĩina rwĩmbo rwa kũnyihia magoti ma Kenya. Ndagagĩkorwo nake nĩ gũkĩrũga akĩrũga mbere ya mũng'ethanĩro nĩgetha agĩkĩmera nĩ moguo aramera matikĩrĩ na agenda, magĩkorwo matikĩrĩ na no arakiu civil servants na mũndũ wothe wa kamũcara. Harĩ nĩ Kameme TV, Retorako nĩ Mbataro wa Mwangi.